Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Ngwĩraga haha nĩho mũciĩ. Njĩtagwo Courage White na ngũreheire mũhuhu wa njorua ya mũgithi. Nĩyo Waithaka wa Jane. Rĩu Waithaka wa Jane nĩonekanĩte mwena wa Facebook apostete gabica ena gakuo o kega na ndarĩ nyiki. Arĩ na mũhiki wĩho wĩkĩrĩte nguo njerũ ya mũthemba wa mini dress. Mũirĩtu mũthaka eni nyarari. Rĩu thĩna ti mbica, thĩna ũragĩũkĩra rĩrĩ, ũrĩa makĩrũgamĩte kana ũrĩa magĩkĩte kaũndũ getagwo na gĩthũngũ vile wamepose, like how they are posing. Andũ magakorwo mena maũndũ maingĩ makauga atĩrĩrĩ, anga nĩahana gũkorwo ena ndũgũ na mũirĩtu ũyũ. Amwe makauga mbica ĩno nĩ ya kũrakaria mũndũ ũgwĩtwo Baby Tops kana Mũthoni wa Kĩrumba. Na reke ngũthomere comment iria andũ mandĩkĩte rungu rwa gabica kau. Nĩkĩ maruma ũyũ dem mararakara? Ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, hamnanga huruma aki, mnataka ule mwingine afikishwe ICU. Mũndũ ũgwĩtwo presenter Kongowea akauga atĩrĩrĩ, wameoshwa wakaosheka. Agi wa Sheralin akauga atĩrĩrĩ, magoti nayo ina makasiriko. Nelius Wanjiru akauga atĩrĩrĩ, cai wa rũciũ wa gathemba. Ũngĩ nake ũgwĩtwo Daniel Gachira akauga atĩrĩrĩ, Angry Karema Haiti. We, niĩ reke ngwĩre, anga ũndũ ũyũ nĩũrehete ngũĩ mũno, tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Roho Safi akauga atĩrĩrĩ, Mungu bariki wengine, sasa utatumaliza na heartbreaks. Makĩrongoreria atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba nĩegũkorwo akĩrakara mũno, kuona mbembe yake nĩwe Waithaka wa Jane nĩ ta ena mũhiki ũngĩ. Na ũndũ ũyũ nĩũrehete ngũĩ, kuona andũ marauga tokorwo nĩmatiganĩte kana hakorwo they have differences. Na ũcio nĩguo mũhuhu ũrĩa tũgũkũreheire mũthenya wa ũmũthĩ. No ngũrie ũhote gũ subscribe, o like na o share.